hala arogocwo mwathani nä må thenya å ngä ngai atå hete akåmå cokä ria ngatho na kå mwambararia nä tondå wa wä hå kä ku wake twathiä na mbere na gå kwaranä ria na kå hä githania thä inä wa må tå rä re-inä å tå ratå ra gaf na to nä gaf ona thä inä wa må tå rä re-inä witå nä mwena no ä rathime må ndå na må ndå angä gakora hatĩka-inä ngenya roho må theru nä akamå teithia amå hatå re awa mbere ngacokia ngatho nä tondå wa platform ä no ya mimi na imani cokeria ngai ngatho nä tondå wa wä hokä ku wake na gå tå he thä inä wa platform ä no ä witå arå rathima mam amwä ke maå ndå mega na matha na må kinyå kithie ikinya gwa ikinya å ndå å cio å ngä naguo nä å horo kwä na andå maroria that kana nyamå ä no ndäraria kana nä yama ngenda kuga nyamå ä no ndäraria kana video ä no kana mä ario ä no ndäraria ndäraria matheri å ndå å rä a experience te thä inä wa må tå rä re-inä wakwa na ti ng'ano nä å horo å rä a kana ngathoma ibuku asha this is what I have experience thä inä wa må tå rä re-inä wakwa ndä thä inä wa bå rå ri wa gaf kana thä inä wa mabå rå ri ma arabu koguo ndäraria njätigä rä te ngai na ndäraria njå ä atä nä kå rä gä kuna nä kå rä muoyo na mwene muoyo wakwa no å batarania ndagä ka ä yothe na ndikwä hä ta tondå kä å kä a ngai nä kiugaga tå tikanehä te ona å gä korwo kä aria ma no nä ngwenda å menya atä å ndå å rä a ndäraria ndärawaria wä å ma wa ngoro yakwa kana maå ndå marä a ndaneona na maitho a å horo wa å tungata kwä na andå ndärona komentinä makiuga å horo wa gå tungata nä ngai å kinyanagä ria nä ngai å kinyanagä ria ndeto icio ciakorwo atä nä areka å ndå å cio å kinyanä re God time is the best naguo å ndå å cio å ngä naguo nä atä å horo wä giä kanitha å horo wä giä akorinå kana kä å cio nä å ndå wagä rwo nä gå korwo atä wä thikä rä ria maå ndå mothe menyaga atä å kaina iru mbere ya ngai wä wika agä korwo wanacemania na andå manakorwo makä aria maheni na mekuati atä matiaragia maheni na mageka maå ndå moru magä tanagia na rä twa rä a mwathani jehova arä ona matigari make atigarä tie na å ndå å rä a wa mwana wa kä hoto nä atä må ndå akaina iru mbere ya ngai e wika koguo nä haku na hakwa må ndå ethuthurie na arå game harä a he hake agacirithio wika koguo ngakiuga atä niä hakwa ndä raria ndeto ä no ndä må honoku na to kå honoka må ndå we nä kå rä gä kuna nä kå rä muoyo ngä thiä na mbere na rå gano rwakwa kana ngä thiä na mbere na ä no nä atä o ta rä ndamwä ria kana å rä a ndaugire hau nä ndarugaga kä ndå gä tagwo makoro na bechamel na ngä ruga makoro na marä a ngä thiä kwoya cini erä ya gwä kä ra makoro na ä kä gwa thä na nä yagå ire thä ngä gä a na å horo å cio ya kå ndigia yatigirio hanini ä theme ä thece cuba iria ciä ndå re cindå re no ngai nä mwega na mwä hoke kuitia ndå rire ngä thiä gå thondeka sarata ngä tigia hanini ndä teme rågano nä ndä ramwä rä te harä a nä wega tå gathikagä rä a ingä no citå maga må ndå ateithåke kana aime hatä ka-inä na rä rä a ndakorirwo atä nä ndagä a na å horo å cio wa nä ndagä a na å horo wa gå korwo atä thä inä wa må tå rä re-inä wakwa nä hagä a na this gwä thå wa kå gä a gwä tema na andå madamu nä okire akä njä ra ndä må thondekere kä ndå gä gwä two cica ndagä a nä ndä må thondekere cica madamu cica ä rä a nä yanjinire haha å guo na after 2 days after 3 days ngä thwa ngä thiä gwä thwa ngä ririkana nyamå ä rä a ya JJ o ta ndamwä rä rwa mbiri kwenda thakame yakwa thakame yakwa rä u nä yo yambiri gwä tä ka yani ageretie maå ndå mothe rä u nä thakame yakwa ä rendekana itata ngä thiä gwä thwa ngä ririkana testimony yaheanä two kwa pastor JJ mwä rä tu wendetio kwa ndegwa worshipa å horo å cio ngä tigana naguo ngä aga vaseline na ngä haka guoko gwakwa twaikaranga rä u nä gwacokire thikå igä rä thikå ithatå ngä ambia gå turwo nä magego ndambia gå turwo nä magego
mada mwaki mawe rage yuka aki gimwanda aturone magego aduna mikaraka kafu ni mwego toro hospitali kwa mwara funi karugano kakoge karugano mabago kwepa ikira nungu venyo shio mada mwo kada mwanda aturone magego etarile mwuduri ule wale wafafashe na shiake oke nigeza atpale hospitali geto arosa aja na gikoro igego dakoro igoro daino kamo siye ni una jirika neko dogwele toza kame ya kwa niwe rete kana itata pia lini kani ya na onaati ya hakuna kitu mbuka nuni ya ino kamo shie geoka gema pulipe ya sapa na roshine goge kea gema zote kela breakfast magidhieshe na shukuru mada munu wa wali ya kuma mada mwa kiuga umere akiuma na agedhie ni geshiri ya die bafu joke die garu tewero reo ke odhie bafu ni ndio ni atia kwa happenire ngigwa the dagwa the ngikoma hakuma themwe ginya thainya na hawa takatine ga uko mwa thainya gatakatine ka uri gabari ya kuona kundu draharo kio rungu kundu drathi kwa isio dege daikire karega gupa ikarega kumbuka ngiambia kuona maundu we adi muno ni dakomire hau piu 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 madamu oka no muhaka ngia hurire ngengere nigetha ndimuhingurire muthenya ucio ndahi ndahurire riria hingurire akorire ndiriko akimaka na nie ngimenya o ngiti atungaire tondu wa wihoke kuwake after that riu ndambiri kuonaga ngioyiwo ndonaga ndi maita meri mwiri wakwa wi thi na ngonaga ndi na mundu ungi iguru o tani miri ungi iguru twari maita meri doyo dathie riera ine hakigia andu eri makiambia kuga oyo no nginya ndimurute muoyo nake hakigia mundu ungi urauga acha oyo ndungimuruta muoyo ni ndimwikirite ruro na ngamukura na thakame yakwa andu acio ni mangenganire no oyo urauga ni ndimukurite na ngamugura na thakame yakwa ri ni atoririe oyo ungi ni ni ufashanio ndafashanirio kundu ndokirire ngithuaga after that tugeikara ona maundu mauguo akieciria kwa bi kuheaga riu gift ahe gift ni aheire ciringi igana rimwe dirham cia kuu nake ngai ni mwega na ni mwihokeku mbeca iria ngiciria guthi gucicenjania no ngithi gucicenjania agiuka tondu ndamupakagira mbagi agiuka ni angiangorereire no ndanyonire ngirigwo riu ngwika atia ngihoera mbeca iria no ndiacitukani na mbeca ciakwa ngai ni mwega na ni mwihokeku mwana wa kuu agiuka mwanake twamwitaga Mustafa agiuka oka akinjira meri-ini makombaga mbeca ndukihe mbeca thiĩ mubira mami kana baboka nĩ ngũgũcokeria like usual tondũ ndamakombagĩra ngĩo igana rĩrĩa ngĩmũne igana rĩu rĩrĩa arehire mbara mũciĩ ũcio tondũ amũririe ũcioire na njĩra ĩrĩkũ ũkũmũkombaga nĩkĩ oka rũgĩtie mamuo nĩgetha njokerie nĩ kwagĩire haro ne mũno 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 thĩinĩ wa mũciĩ ũcio finally nĩ gwagĩbangirwo ũrĩa tũgũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Egypt twathiĩ Egypt gũgĩtuĩka nĩ kũdibairwo mũciĩ ũrĩa ndakinyire twathiĩ kũrĩa Egypt rĩ hakĩgĩa na ũndũ ũyũ wa gũkorwo atĩ twathiĩ Egypt tũgĩkorwo rĩ gũgũkinya nginya kũndũ gũtwarwo mbĩrĩra-inĩ yaani kũndũ kwarĩ na changamoto nyingĩ mũno kũndũ nginya ndatigagwo nyũmba nene biũ ndĩ wika ngatigwo na mũndũ rũme rĩu twakorire kũrĩa wetagwo Muhammed rĩu niĩ ndakora kũrĩa mũndũ rũme wetagwo Muhammed ndandikanie kĩroto o kĩambĩrĩria ũrĩa kwarĩ na mũndũ rũme ũcio nĩ hakinyire nginya handũ ũgĩtuĩka rĩu no nginya agerie ũrĩa wothe angĩka nĩgetha anyite mateka akome na niĩ no ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku maũndũ mau mothe nĩ mabĩragi nĩ twagianie na mũtumia ũcio kũndũ rĩu hakinyire atĩ nĩ ngarehagĩrwo kĩndũ ta itambaya cikaigwo metha-inĩ na tondũ no mũhaka ndĩrĩhura itambaya kĩrĩa rĩ ngoya ngerwo ndũkohutie ngoya mũiko ngeheria amwe andũ a mwathani mandĩko ma ngai mugaga atĩrĩrĩ thĩiniĩ wa Isaiah 52 wĩhore mĩkwa nĩ wega rĩrĩa ũrakorwo wĩ hatĩka-inĩ kana maũndũ-inĩ ta maya rĩ ciugo cia kanua gaku gakorwo nĩ cia kwĩyohora na gwĩtigithũkania na andũ aya nĩ tondũ andũ aya nĩ matũmaga mũndũ
ahotokire maundu-ini maritu muno ungia kumenya ni usetagwo nginyagia na bango cici matuheaga ni usetagwo nginya na nguo ya mwiri ni wega riria uracioya ri ukeyamurania nacio ugetigithukania ukeyohora ugacioya na ukeyohora ugetigithukania nacio. Now, na kehiu hahiu hia ndeto ino ngikiuma hau ni ndakirekia kuringithio thi na ndokira twambia ku engage akiambiru kungeria na mbeca mundu ndaheaga gift no ambiri kuhe gift kwen andu aya maramuhe gift ati ni akurehera gift. Yes, oya citheragie gift iria uraheo citheragie ciamukagira na ugaciamura na ugacitheria ndukoyage nguo ati ni wekira nguo kiroka ukawikire nguo ona yes no ikune nguo kuria wigerie hau no kimikira ta gikio tondu witikio niguo uraruta wira mitheragi keraga ngai mission iria ngikorwo nayo ni ni ndaregana nayo bango cici tuheagwo chini bete kire gothe mundu ucio arakuhe githeragie no akiamura no kuga ndakiamurania na maundu maria magikorwo mautirwo ni ndakio ina ona meti ndakio kiguo ya kwehumba and that's all. We take your work, work very deep. Very deep. Tropedition is a shito nyiti than a gear. No maudu mara matagerire. Mutumi yora nea yukira na gift na gift yora kira na udebesha. Ani oka kena kira shiriki igana remu edilaham. Ana shiriki igana remu edilaham. Na olimu wakua na okegu wakua kia shiria dika shisheja nye. Nende shiria kutiko shisheja nye akehikura murago. Itaki nye tebagi nye ake ninda mupaka kira ido. Na leda kinjira hau gehike mugetua kodhi ya kakeoro. Na geri wabuge kati ya rumuadha ni wakua. Na hindi mwathani ni aganirie mwero wagirira niki na ruto kiuma hau jikarangete mwana wake ayuka ni makombaga mbeca ciana ciake ayuka akinjira mire wina mbeca wina ciringi igana rimwe ndenda guthie mubira ngimwira ndinario ngimuna igana riria rigicoka kwao ngiu hau niho mwathani anjuragia mwero wagirira niki na nindiramenya uria ndirenda gwika arogocwo mwathani. Na mutumia ore rere aiguire kana rere nere neyanirwo arehire thina munene muno na kikoro gukwe na haro nene muno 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 rikana ruhare ni ndiengejire bara ine yate reu ngai eonanie na mutumia amenye ngai wa mano na amenye hinyo ryo kwago thini wa ngai witu ru ne niengejire thini wa maho ine ihoya ri hana oguo na gire kiuma hau ugituika ni tuguthie Dubai ni tuguthie Egypt tokinya ni tuguthie Egypt tugithie Egypt gatagati ni kau ni ndirarugirira maundu maingi muno no ni atiriri tugikinya ni tuguthie Egypt tokinya ni tuguthie Egypt ri tugikinya Egypt wega kuu ni kuo ndacemanirie na mundu ugwetwo Muhammad akorwo ni guthikiriria nyamu iria ya mbere ndauga atiriri ndakinya kuu ndetwo Muhammad nienda gutuuraga Muhammad uyu no ni ndiramuria ni adivocete na mutumia wa na muthuri wake so kuria Egypt ni na muthuri ungi no areta re boyfriend yake no no tietie kumenya muno no ni maikara na gia ku kogo ni ndatwaro na tu nyumba ya ne ne muno kundu to bataka nginya na clean na ni ndatigo nyumba na mundu rumio gwetwo Muhammad ni ne ndi meta ko Muhammad ikikiridika no handu haria ikiambia ku engage thini wa mahoya ni ngiambi kuhoya ngai na kuiraga ngai mugitio wakwa ngai wa nya mari moyo ngira ngai tungithaithaga ngai gatagatine ka ngiambia rukorota iroto ingi my dad na ni akuire that was brought up na my dad na ni akwire ri kiambi kuri ati niki kiratuma iroto na baba akwire tene ri niki kiratuma nyambi kurotaga iroto cia baba na ni akwire tureka atia nake na hindi ungiambia guthaitha ngai twikarete ru hindi ni ugatagatine gaka muthenya umwe ni guokire akiuka na gitamba ya kia black agikiga riko methaini na kitatigo kiara kiara ni gugitiga gitiga hau ni nguma nguma na thaini ere nguma runa kuria na thaini ngiuka ri ma mutumio ngiuka ri kondo akinyari ko ngikora gitamba ya kiria na wewe mundu wa wera githetu kiherio kige haria kiagirire ngithi gukihutia guoko gwakwa gukirega ngeigua mugambo ndukahutie ni gitamba ya kiria ndoire na kamuiko ngigithi ngikiiga handu hangi kona-ini ndakiiga hau kona-ini ri mutumio ucio yuka akinjira paki indo ni turathi oko Egypt yoko kwao ni tuguthi kwao Egypt ti he kundu kungi twacite guthi kwao ona oko Egypt nie ngigeka uguo nie ndeka uguo andu a mwathani twathie twakinya kwao ni ndanyitirwo ni undu wa kuhoya itoi mahoya mau maimanire nako na hau ni ndahoya nginya nyanireire itoi nginya na nie ndiahoyaga nyanireire riria ringi ni ndeko ni ndaingira kiundu itaramenya ni kia muthemba gani na ngikora ni kuhoya ru ndirahoya na ngikire kimahoya makwa
ndarekia muthenya uyu ngirucini tondu akinyire hwaine akenjira ni tuthie ni turacoka niguo twakinya umuthi na twathikwa twakinya umuthi akijehe ni turacoka na kure tulimite Alexandria ni turacoka na kuu nie ruo ike atia no kiri wira-ini gitikiri na thina nie ndaingira ngari mutumia ucio andwarire mbirira-ini andwara kabuu tuburi-ini ri akiuma akinjira nyume tuthi tuone haria baba wathikirwo nie ngimwira nie kuringana na ithui nie ngiona mbirira na ndiona maithori makiambi gwitika ngimwira nie ngiona mbirira ingiingira guku nisa nie riu thiini wa witikio-ini witu uguo ni undu wi thau na undu wi mugiro na ngirega na ngirega na ngirega na ngirega ngitua katuni rau hau biu andu ndiraririkana ndirambiti kurotaga na iroto cia baba riu haha ni hakinya into this moment riu andu a mwathani ndakimwire kurega kuingira thiini wa mbirira-ini ndambiri gutahika hau hau nie ngirwara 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 twokire ngari-ini ngitahikaga yani itoe kuria kiundu kiu kianyumire ni twagithire tugikinya kuria twagikaraga na Muhammad twakinya kuria twikaraga na Muhammad kwina maundu maingi ndirarugire ndiramwira muthenya ucio ni moyanire magithie makindiga nyumba mandiga maugire mathi gutega thamaki mandiga nyumba nie ngikoma ni maigua riu nyuma haria kigarakati-ini giki kia murwarire kuigua mwiri wakwa riu ni weak ndiri na hinya na nie ni makindiga nyumba andu a mwathani utuku ucio ni ngikiroto kiria gia kuona ngininwo gigiuka no rita riri gioka nginya kundu ndekora ni ndagwa kuma urire iguru ndaringa thi pa na kuringa thi kuria gwitagwo muringire ngiringa thi no hindi iria ndathire kugurumuka uguo ngigurumuka mundu ucio akinjuria uma kuwe na umuthi niguo uma okue na nie ngimucokeria ngimwira ngai wa Iburahimu na Isaka na Jakubu niwe uhithaga muoyo wakwa icio nicio ciugo iria ndakonbecire thiini wa kiroto-ini nie na ngigurumuka na ndagurumukire thithinete thithino itahana kurikia kugurumuka uguo murango ukiringaringwo makiingira koguo ngiaria ndeto ici ndiraciaria na uma wa maundu maria nyonete na maundu maria meho andu a mwathani inyu mwi maburi ma ngabu wiohoragei na mwiirigagire na mwiaurage nginya mirimu iyo ingitiaga ngai kungi ni kwathiriria uthire no karega no kuga ni tondu wa mitunda ya mwathani witu Jesu Kristo ni magodrigwa ndi murwaru no mitunda ya Jesu Kristo ni ruta wira thiini wakwa no keraga ngai Galatians 6:17 that I have a mark of the blood of Jesus roho uyu ndugagutange ringi andu a mwathani ni twagithire tugiikaranga na riria twaikarangire nake mutumia uria ngithi kwara uriri wake hakigwa karatathi gakingutha kuguru ngithi kurora karatathi karia kohetwo na kanyamu ga kopa ngiohora ngiohora to kanyamu ka nigwa nikahana kahiga ngiguhe ni kiki ngiohetwo na karuri ga kapa na ni karatathi ga ibuku ngiohora ngikiohora ngikiohora ndakorire ritwa riakwa ni harukite sign ya worship ile ya triangle na kinya na bahan ritwa riakwa mere na ritwa riri ingi nie ndi ndama kuria ndamakire ru hindi iyo iratathi riu ngikirioya na ngirite okire na uru mwiki akinjurika ni mari maratathi meri akinjuria ka ni nyonete kanyamu kahana kau kangi gatathi kau kangi ni ka murata wake bla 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 gimanya na dikone tona ndio ni kikiu akinjira wako na this is an important thing ino ni kitu important muno da go thaitha wo joke gimura sawa madam ko ko sokeria ndio ni ndigateire andu a mwathani ni hage shokire hage ukalani ka story short ni hage ukire andu akinjira ukwihumbe smart ni kuroka ageni na riria ageni acio mokire andu a mwathani ngiru ndi mahe guava juice ya guava na yari ya mango ngineo ngiru ndi nathi njikare hau na hore smile ngikike ati na ngire mwiritu wa wira ngigithi ngiikara thi na andu aria magigiuka na maratathi
no nie thini wakwa ni ndahoyaga ni nderaga ngai undu ni ndeyauraga ni ndathaithaga ngai ngiraga ngai yahithe thakame-ini yake njegeke-ini yake Psalms 91 we ni uturite kiugo giaku mwathani ati ni uri tuhatura gitereke-ini kia mututegi riu kiri githii wa gitereke gikireke guoko gwaku kurute wira Psalms 71 mwathani ni wathanite tuhonokagio riu honokie mwathani I was engaging myself in the word of God and the prayers ndo mwathani undu uria wagicokire gugigithie andu aya moka mokire na briefcase na magigicaina kiria magicainire na magikiumagaria ni madamu magithie madamu akiriganirwo ni kuoya bagi ya mitore na thaini akinyathia akihurira thimu akinjira Mary oya bagi iyo anjaririe na githungu tuoragia githungu oya bagi iyo umindwarira na thaini ngithii kuoya bagi iria ngiigua mugambo wa njira hingura bagi ngihingura ndakorire pounds mbeca cia shai cikoragwo ciĩ pounds na nuthu ndora bagi iyo yari nuthu madoras and pounds ciohetwo na cikohwo na migucuki ciĩ thĩini wa briefcase nene ũguo ngĩririkana nĩ ndendetio mirioni ithatũ ngĩkĩra ngai nĩ ma nĩ cioka mbeca no niĩ ngai ririkana kĩrĩkanĩro gitũ nawe niĩ ndoimĩte bũrũri-inĩ wakwa njũke ndutwo igongona ndaumĩte njũke thũkũme na niĩ tũtirĩ thirĩ na mũtumia ũyũ na ndirĩ thirĩ na ngoma nĩ tondũ nĩ ũnjĩkĩrĩte rũri rwaku arogoco mwathani nĩ twakiumire hau ngĩtwarwo borithi atĩ nĩgetha njoyo fingerprints ngandũ tũgĩcoka tũkiuma Egypt tũgĩcoka Dubai twacoka Dubai tũgĩikara na mathĩna macio rĩu ngĩengage myself na mbara ĩno rĩu ngĩambirwo gwetha ngĩona nĩ mahatire itherũ nini ngũthira rĩu nĩho ndambirie gwetha njĩra ya kũinũka mwitũ na gatagatĩ-inĩ kau twacoka Dubai nĩ acokire agĩcoka Egypt acoka Egypt athire akĩrwo nĩ mũrwaru na agĩcoka akiuma Egypt okire na mĩtĩ arathua ũrĩa ndahoyaga ngai eke amũbaparaize magũrũ mau mathiaga kũrongoria ngai ng'eni manine ngai amaparaize ngai nĩ arekire ndĩonana na maitho tondũ nĩ nderaga ngai ndũkanareke nyume thĩinĩ wa nyũmba ĩno itaonaine na maitho that is what happened na akĩrwo ena cancer rĩu gũgĩgĩtuĩka nĩ tũgũcoka rĩu Egypt thiĩ ngakĩmũtungate niĩ ndaigua handũ hau ngĩkĩhahũka na ngĩmaka na ngĩra ngai Egypt ndigũcoka ngĩkĩmathondekera rũgano rwakwa rũrĩa ndamathondekeire na ngĩmera nĩ ngũcoka Dubai ngĩkĩgata tigiti ngĩcoka bũrũri wa Kenya tũkĩũranwo nao andũ a Ngai hĩndĩ ĩrĩa wĩ mabũrũri ma manager wĩige guoko-inĩ kwa Mwathani engage yourself thĩinĩ wa mahoya na kwĩyohoraga hĩndĩ ci ciothe ũkeraga Ngai niĩ ndiokire gũkũ ngombo ndiokire gũkũ ndutwo magongona ndiokire gũkũ nyitithanio na mothamaki ma nduma ndokire gũtungata na nĩwe wandemeire njĩra ya gũka gwetha kũndũ gũkũ ngai ndahoya gũtwarana nawe ndahoya ũnjikarie na ũmenyagĩrĩre ikĩro-inĩ ci ciothe na rĩu ũhege thamiri ĩ muoyo ũhatũrage gĩterenge-inĩ gĩothe kĩa mũmũthĩgi na wona twaingĩji thĩinĩ wa mahoya-inĩ na twehotha kwa ngai na wona twamwĩhoka mũno makĩria nĩ tũrĩinũkaga tũrĩ agima na tũtigithũkanĩtio na mahinya na mothamaki ma nduma ngai witũ ũramũrathima na amwĩke wega na gwata arathime mimi na Imani TV na amenlarge amĩrathime na amwĩke maũndũ mega na matha wega wa ngai na ũtugi wake ũtwaranage na inyuĩ jehova aro tũramũgitĩrĩte kona-inĩ ciothe cia mĩtũrĩre-inĩ yanyu not only in Nagaf ona thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ngai witũ ũramũrathima na amwĩke wega